Ũnyihu wa arutani irathi-inĩ cia junior secondary waya gũcũngĩrĩria kwĩgucia kwa mathomo kũrĩ arutwo a kĩrathi kĩa grade 7. One teacher being Kũringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arutani kĩa KNUT Collins Oyuu, arutwo arĩa maraingĩrire kĩrathi kĩa grade 7 matirĩ marambĩrĩria mathomo na mahinda mao nĩ kũra marora kumana na wagi wa arutani mathukuru-inĩ. One teacher being posted to a school to handle grade 7, and then the streams are 5 or 4. I think that is a big joke. Oyuu erĩte kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũtũma arutani mathukuru-inĩ ma mũthingi ma thirikari guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũthara mahinda kũringana na karenda ya gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ. Let us not buy time to the extent that we have teachers beginning to demonstrate, demanding for those letters. Thirikari nĩ yeranĩire arutani 36,000 nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, ona gũtuĩka namba ĩno nĩ nini kuona thukuru ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra mũrutani ũmwe kana erĩ gũkĩringithanio na thukuru iria irĩ kuo. Oyuu akiuga ũndũ ũyũ waga kũrorwo arutwo nĩ mekũrwo nĩ ihinda rĩao rĩa mathomo. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ arutani anene mathukuru-inĩ ma mũthingi kũrerĩkana nĩ maretia aciari mbeca nĩguo arutwo maingĩre irathi-inĩ cia junior secondary, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang kũrutĩra arutani acio mũkana. I want to urge and direct our school managers that we make sure that we stick to the fees guidelines and that it will not be acceptable for any school to charge anything that is outside the gazetted school fees, because we will not want any child to be excluded from school because of levies that are not legal. Kipsang augĩte makinya mahiũ nĩ megũtacũkĩrio arũgamĩrĩri a thukuru icio iria irathiĩ mũgarũ na watho. The government will also ensure that we do a close monitoring so that the resources that come to school will be optimized for our children. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.